Kei tuhoe ni undu wa kiugo twagucokeria ngatho muno mwathani ni undu wa gutwe mahinda maya na gutumenyerera na guturehe guku kanitha-ini nigetha tukorwo na ngwataniro hamwe na theru aria angi othe. Ni wega muno ni undu wa makanitha mothe maria monganite getha maigue kiugo giaku muthenya wa umuthi nitukumahoera getha muhunjia wothe ukurugama ario kiugo kiria kiumanite na hariwe na ithue uthondeke ngoro citu nigetha tuhote gukinyita na gukiigua na gugiathikira na ukorwo ri hamwe na ithuĩ mahinda maya mothe twĩ namo. Na rikana na aria mangikorwo makienda kuigua kiugo giaku mahinda maya na matirakiona na matirakĩigua kana nĩ maingatĩtwo kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana nĩ marathĩnio nĩ mabũrũri mao, Mwathani ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmahe wendo waku ngoro-inĩ ciao na ũmĩrĩru getha mahote gũtooria ihinda rĩrĩ. Thank you Ngai, especially nĩ ũndũ wa gũtũhe so many young people makorwo hamwe na ithuĩ na aria Mwathani ũmarutĩte kiugo giaku na ũkamekĩra hinya wa gũtungata nyũmba-inĩ yaku. Marathime na ũmamenyerere na ũkorwo hamwe na ithuĩ ithuothe o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Good afternoon. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20 na nĩ ngwĩhoka ithuothe nĩ tũkũhota gũkirĩrĩria ndagĩka icio tũgũkorwo tũkĩigua kiugo gĩake na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka kanitha mahinda maya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora kuma ibuku-inĩ rĩa Johana, 1 John, ibuku-inĩ rĩa Johana wa mbere, na ngũkorwo ngĩhutia maũndũ kuma mũrango wa mbere na mũrango wa kerĩ, the first chapter and the second chapter, akorwo nĩ ngũhota gũkinya no ngwambĩrĩria oro hau mbere. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũgĩkorwo gĩciria ũhoro wa theme no wandĩke how to be happy, ũrĩa tũngĩhota gũkorwo na gĩkeno thĩinĩ wa Mwathani. Na wiki ĩno ĩrathirire nĩ ndĩrarĩ na mũrata wakwa athomithanagia gĩthomo agĩciria ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkena, na we ti mũhonoku na ndoĩ Mwathani, no agĩkuotia andũ arĩa akuotaga, nĩ akuotaga Bible na agakuoti Gandhi na agakuotia andũ angĩ, no we wamũthikĩrĩria we mwene ndarĩ gĩkeno, akoragwo agĩcaria, ona ndarĩ aruta wĩra, ena mĩaka 55 na ndarĩ ahikania na ndarĩ aruta wĩra, aikaraga kwa nyina na akoragwo agĩcaria gĩkeno. Rĩu tũkĩaria nake nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ, Bible nĩ ĩheanĩte a formula. Kĩrĩkanĩro-inĩ Mwathani nĩ aheanĩte formula cia maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai aheanĩte ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai aheanĩte ya ũhoro wa mũikarĩre, ũrĩa mũthuri na mũtumia magĩrĩirwo nĩ gũikarania, ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo magĩthondeka gathĩna kangĩoneka. No thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene mũno nĩ atĩ tuoyaga ũkristiano tarĩ o ũhoro wa gũka kanitha na kũrũgarũga na kũina na kũhoya, rĩngĩ hihi ona mũtaratara nginya wa kũhoya nĩ tũhetwo. Ĩtiguo tũtitarĩ irio ũkerwo tũhoyaga ũ, tũhoyaga Ngai ithe, tigwe mũheani wa indo ciothe, tũkamũhoya twĩ thĩinĩ wa Kristo, tũhetwo hinya nĩ Roho Mũtheru na tũkahoya na rĩtwa rĩake. Ĩtiguo twĩrĩtwo, koguo tũkoiga Baba tũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩao. Rĩmwe wahota kũigua mũndũ akĩhoya agĩtukania maũndũ macio mothe akakũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩkũ. Koguo nginya ũhoro wa mahoya nĩ tũhetwo na tũhoyaga maũndũ mekĩke marĩa me mũbango-inĩ wa Ngai, marĩa me mũbango-inĩ wake. Koguo Ngai nĩ arĩ mũtaratara wa mũbango ũrĩa enaguo, ithuĩ nĩ kũmũjoin tũmũjoinaga tũgatwarana nake, na hĩndĩ ĩyo twahoya twĩ thĩinĩ wake tũkahoya maũndũ o marĩa we mwene abangĩte gwĩka-rĩ, tũkagĩa na gĩkeno. Rĩu ũngĩenda kũgĩa na ũhoro wa gũkoragwo na gĩkeno kana ũkorwo na ũhoro wa maũndũ maku makinyanagĩre, maũndũ maku mathiage ũrĩa ũngĩenda mathiĩ, maũndũ macio no nginya makorwo marũmĩrĩire mũtaratara wa Mwathani. Harĩ handũ hangĩ tũrarĩ na mũndũ ũngĩ mũkristiano akĩgeria kũndarĩria kaũndũ karĩa kĩkĩte gatagatĩ-inĩ ka kristiano makahana ta marenda gũtigana. Rĩu-rĩ aronaga ta ingĩcokia thayũ ũhoro-inĩ ũcio, agahũrĩra thimũ kũnjũria no twĩke. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, harĩ njĩra ithatũ cia gũcokia thayũ akristiano mangĩhĩtania iria iheanĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩramwĩria nĩ harĩ njĩra ya kũria ũrekeri, mũndũ akarekerwo. Ndĩramwĩra nĩ harĩ njĩra ya mũndũ kuga hena ngũĩ na arĩkĩra atĩrĩrĩ
hakuhe na ngui no muthure thiini wa Korintho wa mbere 6 no muthure andu eri mathikiririe uhoro ucio matue ciira na ni hari uhoro wa riri mundu angikuhitiria maandiko ma Ngai makoiga no umuthie kuriwe ucoke uthie no ngi kuringana na kiugo kia Ngai Mathayo 18 ucoke uhoro ucio utware kanitha-ini ndiamuria njira-ini icio ciothe ithatu ri ungienda turumirire riku ureci aranjirire atia anjira gutire na hatire ngiheanitwo thiini wa maandiko ma Ngai anjira ni ndirenda atiriri turiganirwo ni uria gwekekire tuthie na mbere yani tutikarumirire kiugo kia Ngai na tiria mbere kuona uguo na nikio ndiramugwetera haha atiriri we akorwo wi mukristiano witikire kurumagirira mutaratara uria uheanitwo thiini wa kiugo kia Ngai na warumirira mutaratara ucio thiini wa wira wauruta kuringana uria maandiko ma Ngai moigite wira waku ni uri therema yindonaga andu aingi makoragwo hingo ciothe magakorwo matire na tuindo tunini twa muturire maandiko ma Ngai makoiga atiriri wirute na muthwa yindigwa ukero wirute na riria kwina irio nyingi muno ri niguo muthwa thiaga gucaria mundu riria kwina irio nyingi muno ni kuhurukaga na riria agia ni gutiganiriria wira akero wirute na muthwa ukeigagira ukarutaga wira na njira iria Mwathani aheanite riu ri ndiragweta example icio ciothe tutari turakinyirira ino ya uhoro wa muthi uhoro wa gikeno tondu ningi ungikorwo gicaria gikeno ungikorwo gicaria gukena gutire hindi ungikena we mwene thiini waku na wikarage wina gikeno hingo ciothe utangirumirira mutaratara uria uheanitwo ni kiugo kia Ngai na uhoro ucio niguo Johana aririe amuico uyu niwe murutwo uria waturire muno ukira arutwo aria angi na niwe wakuire mukuru acio angi othe makuire maria nyini makiuragwo matakinyetie miaka mingi na niwe niandikite mafuku kuma kuri Paulo nake niwe ucokereirie kwandika to niandikite ha mafuku matatu na niwe wandikite ibuku ria kugurira na niwe wandikite ibuku ria Johana riria epistle koguo hena maundu maingi muno tungiruta kuri mundu waturire miaka mingi na Mwathani akimuhe uguurio wa maundu manene muno riu haha akiandika ri muhari wa mbere 1 John chapter 1 aritie uhoro wa ati wa gikeno ri aradia andika maundu mangi nigetha gikeno kianyu gikoragwo that your joy may be full eke twambiririo ro haha o mbere ndirarora muhari wa kana maroiga atiriri na tukumwandikira maundu maya nigetha gikeno gitu kiiganire gikeno giki atia kiiganire maundu ma mehani mataririo uhoro wa gikeno na agacoka riu gukagwetwa atiriri kundu kungi uhoro wa kuiganira gikeno thiini wa ibuku ria Mathayo 6 muhari wa 9 ni verse 1 ya uria ciana ikugwetaga haha uhoro wa uria tuhoyaga ati tuhoyaga mahoya-ini ithe witu ri iguru tatuthi na mbere ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we wikagwo guku thi uria nu wendete uria nie uria Ngai endete wikikage ha niho ha mbere kugeria guthondeka uhoro wa gukena ni gukoragwo wi mutaratara-ini wa maundu maria Ngai endete ungikorwo mutaratara-ini uguo na ndiranyitania maundu maya na maya me haha ugithira ukinya 1 John chapter 5 ya 1 John 5:14 uhoro ucio ni ugwetetwa ati tuhoyaga maundu mothe Ngai ni atuheaga maria mari mubango-ini wake iguru ritu na thiini wa ibuku-ini ria Philippians chapter 4 verse 6 and 7 ni aritie uhoro wa kwaga kugia na nondu urakumakia kana kwaga kugia nondu uragutanga ngoro tuhoyaga Mwathani thiini wake tukahoya mahoya nigetha thayu wake ukoragwo ri witu hingo ciothe koguo uhoro wa thayu uhoro wa gikeno uhoro wa kuiguaga uiganire maandiko ma Ngai moigaga ndukae kumakio ni undu ona uriku godliness with great gain uhoro wa gwitigira Ngai na kuiganwo ni kiria Ngai akuhete ni great gain kana ni utonga munene gwitigira Ngai
na kuiganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Koguo gatagatĩ-inĩ kana wĩ mũtongu, kana wĩ mũthĩni, kana wĩ na indo, kana ndũrĩ, no ũkorwo na gĩkeno, no ũkorwo ũiganĩire thĩinĩ wa Mwathani, na ũhoro ũcio ũgakũhe gĩkeno na ũgakũhe kũiganĩra. Icio ciothe nĩ verses cia gũsupport kana cia kũnyitanĩrĩria hamwe na ici tũroka kwĩrwo nĩ Johana haha. Koguo no itana cigweta kuma mũhari wa gatano rĩ, no gwete summary atĩ tondũ nĩ atũgweteire hau tũgũthiĩ tũgĩthomaga, nĩ atũgweteire akagweta ũhoro wa ngwatanĩro itũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, akagweta ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai, agacoka akagweta ũhoro wa gũkorwo na ũhoro wa ma. Macio nĩmo maũndũ matatũ marĩa matũmaga mũndũ akorwo aiganĩire thĩinĩ wa Mwathani. Ũngĩkorwo ũtarĩ namo, ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoro wa ma, ndũngĩkorwo wĩ free. Ĩtiguo maandĩko ma Ngai matũrutĩte, you shall know the truth and the truth shall set you free. Nĩ ũkamenya ũhoro wa ma ũkũrute ũkombo-inĩ. Ũngĩkorwo weka maũndũ maya twarĩtie haha, nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Ũngiuga wĩna ngwatanĩro na Ngai no ndũreka maũndũ maya tũgwetanĩire haha ndũrĩ nayo, na ũngĩkorwo ũtarĩ na ngwatanĩro na mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũkristiano ũrĩa ũngĩ, mũtirathiĩ rũgendo rũmwe. Koguo ũhoro ũyũ wothe tũgũkorwo tũkĩrora haha rĩ, warĩtie ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa matũmaga ithuĩ tũkorwo twĩna gĩkeno, na maũndũ macio nĩ ũhoro wa ma, na ngwatanĩro itũ na Ngai, na ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ. Tuko pamoja? Rĩu rĩ, kuma mũhari wa gatano twambĩrĩrie kũmona, Johana akiuga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũrĩa tũiguĩte kũrĩ we. Rĩu nĩ Johana roiga maũndũ marĩa marĩ na personal testimony ĩyo, nĩ monete maũndũ maya, nĩ marutĩtwo maũndũ maya, rĩu marehagĩra Kristiano. Naguo ũhoro ũrĩa tũiguĩte kũrĩ we, ũrĩa tũgũgĩcoka kũmũhe inyuĩ nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ gatuma o na kanini. Twoiga atĩ twĩ ngwatanĩro nake, tũgĩthiaga ona nduma rĩ, nĩ maheni tũkuuga na tũtiĩkaga maũndũ marĩa mama. Koguo haha tũraria ũhoro wa mbere, ũhoro wa kũmenya ũtheri ũrĩa umanaga na Mwathani. Na nĩgetha Mwathani atuonie atĩ ũtheri wake ũkoragwo na bata kana nĩguo mũnene gũkĩra motheri marĩa mangĩ mothe rĩ, mũthenya wa mbere rĩ, Ngai oigire nĩ kũgĩe kĩ? Ngai akiuga nĩ kũgĩe riũa. Gĩtiguo? Nĩguo Ngai oigire atĩ kamwanganja Ngai ndoigire kũgĩe riũa, tondũ riũa rĩombirwo mũthenya wa kaigana? Wa kana. No mũthenya wa mbere Ngai akiuga nĩ kũgĩe ũtheri. Ũtheri ũcio nĩ ũrĩkũ? Na ũtheri ũcio tondũ warĩ kuo rĩ, nĩ kwagĩire mĩthenya, nĩ gwakoragwo na mũthenya, ũgakorwo na hwaĩ-inĩ na rũcinĩ, mũthenya wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana. No kwĩna ũtheri. Na ũtheri ũcio rĩ, mũthenya wa gatatũ ũgĩkũria irio. Ngai akiuga nĩ kũgĩe mĩmera, na gũtirĩ mũmera ũngĩkũra gũtarĩ ũtheri. Koguo mbere ya riũa rĩumbwo, mbere ya kũgĩe ũtheri wa riũa rĩ, nĩ kwarĩ na ũtheri wa kuma kũrĩ Ngai directly, ũrĩa warĩ na hinya wa gũtũma kũgĩe mũthenya na ũtukũ, ũrĩa warĩ na hinya wa gũtũma kũgĩe na mĩmera, ũrĩa warĩ na hinya wa gũtũma gũkorwo maũndũ mothe makĩoneka. Koguo Ngai arehire riũa na mweri cihana tarĩ messengers, nĩ ta ndungata ciatũmagwo thutha-inĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai angĩruta na ũtheri wake we mwene. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkĩrĩkia, riũa nĩ rĩkaninwo, mweri nĩ ũkaninwo, no ũtheri wa Mwathani nĩ ũrĩkoragwo kuo hingo ciothe matukũ marĩa tũgatũũra tene na tene. Koguo ũtheri ũcio wa kumana na kũrĩ Mwathani nĩguo ũtũmaga twambĩrĩrie kũgĩa na ngwatanĩro nake. Ngwatanĩro itũ na Ngai yumanaga na ũtheri ũrĩa umanaga na Mwathani. Ũtheri ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũtheri no Yedi Yesu Kristo. Koguo ũngĩkorwo ũtamenyanĩte na Yesu Kristo, if you do not know Jesus Christ, you have no light. Ndũngĩgĩa na gĩkeno na ndũngĩgĩa na ngwatanĩro yaku na Mwathani. Kristo niwe ũtũcokanagĩrĩria na Mwathani.
Maandiko ma Gĩthũngũ rĩ mahuthirite kiugo kinene muno kiugo kiritu ya kwario mundu agiciria horo wa uria ati Kristo no ekaga uguo ati Christ is the propitiation. Tanda uri na ina Gikuyu yethi mutithomaga ati niwe propitiation. He is the propitiation. Niwe igongona ria jino. Kristo niwe igongona ria jino ria gututeithia gukuhiriria Mwathani. Andu magitonya hekalu-ini ri gutire mundu ungiokire hekalu-ini haria Mwathani ahoyagirwo hindi ya Israeli atari na igongona ria kumukuhiriria ria thakame. Na thina uria Kaini ari naguo endaga gukuhiriria Mwathani atari na igongona ria jino, arehe igongona ria mbembe na mboco. Na hindi iyo ri mwaki woimaga na iguru niguo Kaini amenyire igongona riake ritinetikirwo. Noguo munabii umwe etagwo atia werire andu thondeka igongona ria nyino ithu thondeke riakwa haha tuone ni riri kuri gwitikirika ni Mwathani. Ni mumui etagwo atia Elijah ari na uira ati athondeka igongona riake arigirira hau ri nigetha kumenyeke ni Mwathani wacokia mahoya make ri mwaki ukuma iguru ukioringa igongona riu uguo wakane ucine. Na ari na umiriru tondu amerire atire ni athinjwo itiriria mai itiririo ringi tondu ni amenyaga ati mwaki wa Mwathani gutiri kindu kingigiriria wakane tiguo ndungiaga gwakana ona hangikorwo hena mai. Mundu wetagwo Nadabu ari Nadabu ari alikuwa nani? Nadabu ari muru wa Haruni rawari mukuru. Ririo ni ati ne kurarutwo magongona na Mwathani ni aheana uhoro wa kuruta magongona ri mena muru wa nyina ri magithie kuruta igongona mekuire mwaki wao. Kuonekire atia wathire atia mekuira mwaki wao guka kuruta igongona. The first time ciana Ngai akiruta ciana cia Israeli rugendo-ini akimatwara nigukua makuire. Ethiguo mwaki wa Ngai guo mwene ugiuka ukimanina. Haruni akimaka. Musa akira cousins ciaya ciana cia mwena wa Musa moke marute acio makua mathima kamathike tondu onire aya Haruni matiota gicoka kiuga aya amatigara ri mathima karuta igongo. Haruni athie kuruta igongona riu agitukanirwo akiriganirwo anganire acurire ni kuria Moses yagiuka akimwira reka atia Haruni amenya ni akanio ringi ri aha ni atari kurira ararira ngimwira riu ri na niwe maundu mara mjonirie umuthi ri uranjira ati tondu areciria nake gwika atia Ngai ti wa itheru. Ngai tari itheru na ni ithuĩ tunyitaga uhoro wa Ngai tari uri itheru. Gutire hindi ungikuhiriria Ngai na mwaki waku, gutire hindi ungikuhiriria Ngai na njira yaku, gutire hindi ungiuka hari Mwathani weciria no agwitikire utokite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utari muhonoku reke ngwire. By the way, ungigakorwo gatagati-ini kandu ndukanere mundu utari muhonoku ahoe tondu hiyo maombi inaenda nowhere. Hakuna mahali naenda tondu macio ti mahoya mokite kuringana na uria Mwathani abangite. Mundu muhonoku nowe ungihota kurugama mbere ya andu na akiarugama mbere ya andu kuhoya ahoe kuringana na uria Mwathani athanite. Tuhoyaga Ngai ithe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhetwo hinya ni Roho Mutheru. Ko tutihoyaga Roho Mutheru ndio naigua andu makihoya ti Roho Mutheru ni twakuria uramuria wiu munajua naji githe ndari thiini waku uragithie kumuria ki na yeye ako ndani yako akusaidie kuongea na Mungu ni aguteithie kwaria na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kristo akoragwo ikarite mwena-ini worio wa Ngai umuthi every day agituthaithanira. Koguo wehia waiga Mwathani ni ndahera na ndoka hari we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kristo akoiga atiriri baba igwe ihoya riu nake agacokia ihoya ririku riu no woka na njira iria Mwathani atabangite ukorwo hana mundu ta Nadabu ugukorwo hana ta andu acio mekuire kana hane at the worst uhane ta mundu wetagwo Kora waigire atiriri kario bali Haruni ngithie kuruta igongona haria. Musa akamwambia hakuna shida, wacha tuone, si ndio? Msimame pale na sisi tusimame hapa, tutoe tuangalie. Manyitete miaki yao ya kuruta igongona ri thi atukire oguo makemerio na thi gikunikana ni undu wa kwenda kwirutira
igongona riao kana kuruta wĩra ũrĩa matahetwo. Koguo ũyũ nĩ ũhoro warĩtio mũno thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, mohoro wa atĩ Ngai nĩwe ũtheri na thĩinĩ wake gũtirĩ nduma ona hanini. Koguo akorwo nĩ ũrenda gũtwarana nake no nginya nduma yaku yambe ĩninwo, na nduma ĩyo ĩninagwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo gũka harĩ Ngai igũrũ rĩaku. Ũngiuga atĩ ũthiaga ũtheri-inĩ, if we say, tucokere hau rĩngĩ, twoiga atĩ twĩ ngwatanĩro nake na Ngai tũgĩthiaga ona nduma nĩ maheni tũkuga na tũtiĩkaga maũndũ marĩa mama. Koguo tũtikanoige ũguo. Rĩu thikĩrĩria mũhari wa mũgwanja, no akorwo tũthiaga ona ũtheri o ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, twĩna ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nayo thakame ya Jesu mũrũ wake nĩ tũtheragia tũgathira wĩhia wothe. Akorwo tũthiaga na ũtheri, harĩ njĩra ĩngĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wa ũtheri. Kristo nĩ ũtheri na Kristo nĩwe kiugo kĩa Ngai. Koguo gũthiĩ na ũtheri-rĩ nĩ gũthiĩ na kĩ? Na kiugo. Nĩ gũthiĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na nĩ tũkuona hau thutha-inĩ tũgũcoka tuone ũhoro wa kũmwathĩkĩra. Rĩu no haha nĩ twoiga atĩrĩrĩ, tũtwaranaga na Mwathani na njĩra ya kũrekerwo, na njĩra ya kũrekerwo nĩgetha tũgĩe na ũtheri kana tũthiĩ harĩ Ngai na ũtheri wa Jesu Kristo tũkarekerwo mehia. Koguo Ngai akaga kuona nduma ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa Kristo. Tũngĩgeria gwĩciria atĩ no tũke na njĩra ĩngĩ, nĩ kwĩhenia tũrehenia. Rĩu gwĩciria nĩ ũrambĩrĩria kuona gĩtũmi, na nĩ wonaga twanoiga haha kĩrĩa gĩtũmaga akristiano mateanio na njĩra ya kũheo maũndũ mangĩ mothe tiga kiugo kĩa Ngai. Ndanahunjia makanitha-inĩ, na nĩ ndirikana kanitha ũmwe ndendetwo mũno nĩ akristiano nĩo manjĩtaga na nĩo mabangaga njĩtwo, no anene a kanitha ũcio matiendaga kiugo kĩa Ngai, matiakorwo na wendo wa kiugo. Koguo mambagĩrĩria kũhatĩrĩria maũndũ, gũkagĩa na ũhoro wa mĩhothi, gũkagĩa na ũhoro wa mbeca cia harambĩ, gũkagĩa na ũhoro wa mĩcemanio ĩrabangwo. Ndoka rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũgĩũka kũinwo-rĩ, mũndũ akangora gũka akaheherera, akanjĩra service ĩyo ĩngĩ-rĩ ĩrambĩrĩrio na ndagĩka 6 ũguo kana 7. Koguo please geria ũmũthĩ ũnyihie ũhunjie ndagĩka cigana 5. Mũndũ ũcio-rĩ, mũthenya wa mbere nĩ ndetĩkĩrire. Mũthenya ũcio ũngĩ-rĩ, rĩrĩa anjĩrire ũguo-rĩ, nĩ ndaregire kũigua na ngĩcerithĩria kanitha, tondũ nĩ ngĩcerithĩria andũ arĩa metereire arĩa athũngũ nĩo mokaga na nĩ marũgamaga nginya harĩa mũrango-inĩ nĩ kũrakara wa mahĩtũra. And I did that deliberately, ngĩmacerithĩria niĩ ngĩthiĩ na mbere, na twathiĩ vestry-inĩ-rĩ nĩ ndamenyaga nĩ ekũnegenia na ndietereire anegenie. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ndiũkaga gũkũ kanitha-rĩ, ũgatara ũkamenya atĩ niĩ ndagĩka ciakwa 45 no nginya ndĩcio. Koguo ũkĩbanga mũtaratara waku wothe ũka-make sure nĩ wandigĩria ndagĩka ciakwa 45 cia kiugo kĩa Ngai. Waga kũndigĩria ndagĩka icio, please niĩ ndingĩhota kũrĩkia message yakwa tondũ ngoragwo ndĩmĩbangĩte na mũtaratara ũcio. No ndinie, no ndihota kuga maũndũ marĩa ngwendete kuga. Na tondũ nĩ ũrahota gũtinia maya mangĩ-rĩ, mũndũ akĩina no ũmũtinie ũmwĩre aine kĩbungo kĩmwe. Mũndũ akiuga kaũndũ no ainio kana erwo mere andũ 5 ma announcement icio ciĩkwo. Akiuga ũguo agĩtiga kũnjĩta kanitha, agĩtiga gwĩtwo, agĩũka akĩhũrwo nĩ andũ, akĩrũithio nĩ andũ, ngĩcokio kanitha. Andoraga ũguo na nĩ ndonaga andora na ũru mũingĩ mũno. Ona nĩ kũrĩ viko ũmwe waigatithirio kũu nĩ andũ akĩrutwo kuo nĩ ũndũ wa kũgiragia kiugo kĩa Ngai kĩhunjio. Koguo andũ matiendete kiugo kĩa Ngai, no ti andũ makoragwo matagũkĩenda, nĩ shaitani ũmĩkaga sure atĩ mũtirarũmĩrĩra kiugo, tondũ kĩu noko kĩngĩmũruta nduma-inĩ mũikare ũtheri-inĩ. Koguo akagiria, agatũma mũinage, mwĩkage maũndũ maingĩ mũno, mũkagĩa na mĩhang'o ya mĩthemba yothe, muonekage ta mwĩna ũngai mũingĩ mũno, no mũtirĩ na kiugo gĩake. Ona mũngĩkorwo na maũndũ macio mothe na mũkorwo mũtirĩ na kiugo kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ kanyu kana we thĩinĩ waku, ndũngĩteithĩka. Tũthiĩ na mbere. Rĩu-rĩ, thiĩte mũhari wa 8. Twoiga tũtirĩ na wĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Twoiga tũtirĩ na wĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia.
na uhoro uria wama no guo theri tutire naguo ngoro-ini citu. Muhari wa kenda, twakiumbura mehia maitu we ni mwihokeku ona ni muthingu agatuohera mehia maitu na agatutheria tugathirwo ni maundu maria mothe matari ma uthingu. Na haha koiga muhari wa 10, twoiga tutiehitie tukumutua wa maheni na uhoro wake tutire naguo ngoro-ini citu. Handoiga uria tugaga maundu maria tugaga ri makoragwo moimanite na maundu maria twiciragia, na andu aingi muno ni maruithagia uhoro wa kwirwo ni ehia kana kwirwo merire. Ngurubu iyo ndirakuhe uhoro wayo ri riria andu acio mararutite uhoro wa kuhitania ri marakinyirwo ni mundu ucio ndiramutindika ndiramwira coko hari we thiumere atiri akorwo urenda tuthii na mbere ri ni athie a withdraw kana ahere oige ni kuhitie kuhiti aranjira ndangitikira mo Kristiano ndangitikira gwika atia niki why na maandiko magai maroiga atiriri tungirira mehia maitu thakame ya Jesu itutheragia mehia macio tukaga kuonwo twina maundu moru thiini witu. Mundu aregaga kwirira ni undu wa mwitio, mundu agaga gwitikira mehia make ni undu wa gwiciria ni hari ena uthingu wake, na ngwiciria twanaria uhoro wa andu aria maneciria mena kauthingu kao. Ta mundu njiguaga akihunjio muno muthamaki wetagwo Hezekia, ile mutimoi aite mwathani tadirikana kaundu kega ndaneka pule kabisa nikari kwaneka kega. Maandiko mangai moiga uthingu witu mbere ya maitho mangai ukoragwo hana taki kegwire andu aria matauraga kiugo kia Ngai ri ni kuhuthia mahuthirie. Ungithoma ki Greek kiugo kiu guo kiria ki Hibrania gakuo kau ti gakuo gatemburange, aca ni gakuo kahuthiritwo ni mutumia uhoro-ini wa mweri wake niko kagwetetwo ati uthingu witu uhana atia. Acio makihuthia magitaura ndio matiari na iria ikoragwo kuo muthi citura andu marahuthira mahuthagira tukuo na gakuo kau uguo karagathi guteo. Riu maandiko mangai makoiga ati uthingu wa mundu we mwene akiuga ati no uthingu ri uhana gakuo kariko. Ucio ni uhoro mwega, eti uhoro muritu muno. Koguo ndukanagerie ona hindi imwe gutarira Ngai uthingu waku. Hakuna nduri ona ni ndiri na tutinge wona tondu Ngai ona ndangiturora tiga ni Kristo wokire iguru witu. Maandiko mangai moigaga ati Ngai ni ahunjiirie Ibrahimu uhoro wa Kristo, na maandiko mangai makoiga atiriri Ibrahimu nigetha arute mwana wake wa mumweri ni etikitie ati Ngai no ahote kumuriukia. Koguo atigirira anakera mari nao ati inyue ikarai haha tuthie na maesan tukarute igogona tucoke twike atia tuke. Koguo ni amenya ni megucoka na niramenya arathie kuraga mwana uyu, na mwana uyu ndari munini tondu thutha ucio ni ukuona mundu gwitwo Sara akwire wa miaka igana na 27 na Sara agite Ibrahimu wa miaka 90 na miaka 80 nimwikaga mathabu yetigwo. Riu koguo ri Isaka hindi yo ri ari na miaka makiria 30 hindi yo atwaragwo ni Ibrahimu ndari kana kanini ungitarania miaka iyo, na athie we mwene etikirire ithe amunyite amuigirire hau uguo. Kimwana kia miaka 30 haha nyonire ngugi arugamite haha kuga ati ni kurikia ararikia form 4 ndamurora uguo ndoiga ucio ni mwana wa miaka 18 nie tungirugamana na ngugi haha uguo turundane no ngirunda uri ongi. Unaona ta ingimurunda ni unaona ta ingimurunda ndingimurunda ngugi akwo ningithia thi poa na athie na mbere maisha ta gutari undu wekika nena miaka 18. Riu ri Ibrahimu ena miaka igana na kindu ri marugamanite na kimwana kia miaka 30 ri no ngiohereirie ongi iguru rwa miti angianyitire ithe amugithiore guoko guo amuhiuria muoya amwire baba akora hau kwenda kunjigirira ri riu ni hori ta njira riu ura twagirwo ni kwaria nowe
gwiciria Ibrahimu amwĩrire atĩrĩrĩ rĩu to no kĩu no nginya njathĩkĩre mwathani rĩ tarehe moko cokia moko na hau ũguo thutha akĩmuoha coka akĩoga magũrũ cokanĩrĩria akĩmuoha coka akĩmwĩra to ndingĩhota gũkuoya haha ngwambararie biũ rĩ ta ikarĩra thĩ haha ĩ wĩkomie nũngarie magũrũ akĩrũga ndũĩ nĩ gũgũthĩnja ndiragũthĩnja baba nĩ ndĩramenya nĩ gũthĩnja ũrathĩnja ta nyonia mwana ũrĩa ũngĩhota gũkorwo arĩ wa mũthemba ta ũcio koguo both Isaka na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ mamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere erĩ nĩ mamenyaga na maandĩko mageni nĩ moigĩte atĩ Ngai nĩ ahunjĩirie Ibrahimu yani kũmwĩra ũhoro wa Kristo na nĩkĩo andũ arĩa maragia ũhoro wa Ibrahimu rĩ Kristo amerire atĩ Ibrahimu nĩ onire mũthenya wakwa na agĩkena Abraham saw my day and was glad awonire atĩa thigongona-inĩ rĩu atĩ mũnginya gũkarutwo igongona rĩa mũndũ igũrũ rĩa mehia no menye kũruta igongona rĩa njino rĩa mũndũ kwarĩ gũkananie gũtingĩekĩkire na ciana cia Israeli nĩ ciakanĩtio na nĩ kwarĩ kamwana kau gaciarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hezekia Kamanase kau gaciarirwo mĩaka-inĩ ĩyo oigire ongererwo 15 kĩo njuga ndũkanahoe ihoya rĩu mũndũ gwĩtwo Manase aciarirwo hĩndĩ ĩyo karĩ ka mĩaka 13 gakĩambĩrĩria gwathana koguo gaciarirwo Hezekia arĩkĩtie kuongererwo mĩaka 15 na karutaga magongona macio ma njino nginya makũruta ciana ciake waganu nĩko koragithirie mũnabii Isaia kĩrwo nĩ orire ũhoro ũcio ndwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible wandĩkĩtwo maũndũ-inĩ marĩa Midrash iria yandĩkĩtwo nĩ cia Kĩhibirania tĩ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia mũndũ ũgwĩtwo Isaia ũrĩa wateithĩtie ithe ũrĩa wacokirie mahoya wamoire ũhoro wa mahoya macio ũrĩa warĩ mwega mũno kũrĩ family yao nĩko kamũteng'eririe agĩthiĩ akĩhitha mũtĩ-inĩ thĩinĩ gwitũ nĩ tũndanona mũtĩ ta ũcio ũkoragwo hingũkĩte kũu thĩinĩ ũngĩtonya thiĩ thĩinĩ na wĩhithe kũu thĩinĩ tondũ mũtĩ wĩna kĩrima gatagatĩ-inĩ Isaia agĩthiĩ agĩtonya mũtĩ-inĩ ta ũcio akĩhitha andũ arĩa mamũteng'eretie makĩmũkora makĩmwĩra Isaia mũthamaki aroiga ume akiuga ndikuma agĩcoka kwĩ mũthamaki makiuga Isaia oiga ndekuma mũtĩ-inĩ ũrĩkũ akĩmatũma na thoo akĩmera matinie mũtĩ ũcio koguo atinanirio maita merĩ na thoo ũguo mũtĩ-inĩ nĩ kamwana karĩa gokire nĩ ũndũ wa mahoya mahoirwo nĩ ithe ma kuongererwo mĩaka mwathani atamũbangĩire ihoya rĩu rĩa kawega gaku kana kuga Ngai akũiguĩre tha nĩ ũndũ wa kaũndũ waneka rĩtikanoime kanua gaku ũhoyage mwathani oeke kũringana na wendo wake nĩguo Kristo ahoire we mwene ahoire akorwo no ũhote kũnjehereria gĩkombe gĩkĩ rĩ ũnjehererie no wendo waku wĩkĩke ũguo nĩguo tũhoyaga o wendo wa mwathani akorwo nĩ wendo wa mwathani ũthiĩ njera rĩ kaba wĩ njera ta mũndũ ũgwĩtwo Yusufu tondũ kũu Ngai no akũrute na agũtue mũthamaki handũ ha kwĩhoera mwathani ndũkanareke ndonye njera ũikare harĩa rũgito-inĩ uragĩrwo nĩ mbura tondũ ndũrĩ njera na gũtirĩ wĩra ũrarutĩra mwathani rĩu ihoya rĩu koguo tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia in fact tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ gũtua Ngai wa maheni no twagĩrĩirwo nĩ kwĩrira mehia tũkaga kũrĩ Ngai twĩ thĩinĩ wa Kristo tũkaga na rĩtwa rĩa Kristo nigetha agatũrekera Ngai akaga kuona mehia maitũ agatũhe thayũ tocio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Filipi 4:7 the peace that passes all understanding ukigĩa na thayũ ũrĩa ũtangĩhota kũmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũndũ umanĩte na kũrĩ Ngai ũkona mũndũ thĩna-inĩ mũnene mũno tũrĩa ayuthi marutire ũira atĩ mathire gũcerera ithe wa gĩcomo magĩkora nĩ ũramehe kũmĩrĩria ona na thĩna wa mwĩrĩ Ngai agakũhe thayũ ũcio rĩu mũndũ angĩgakũria atĩrĩrĩ formula ya kũgĩa na gĩkeno rĩ nĩ ĩrĩkũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo wĩ ngwatanĩro na Ngai na njĩra ya kũrekerwo mehia nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũkamumbũra ĩyo nĩ njĩra ya mbere wa kerĩ nĩ gũthiĩ nake na njĩra ya kiugo gĩake gũgĩthoma ũgakĩmenya ũgeka ũrĩa kiugĩte nona nĩ ũhoro wa
kumenyaga ati gutire kindu ona kimwe we winakio ungitwarira Ngai kana wikenie nakio kana wiyigire tiga ukiria mwathani angikuhe. Macio nimo maundu matatu ma ngwataniro yaku na Ngai: kurehwo utheri-ini wa mwathani ni Kristo, uhoro wa guturania nake na njira ya kumwathikira gwathikira kiugo giake, no uhoro wa kumenyaga ati gutiri undu no mwe we mwene ungikira, tondu gutiri kindu winakio wi wa mehia wi mwihia na no Kristo tu watumire no tumaga witikirike hari Ngai. Amen. Ni uhoro munene. Ungiciria uhoro ucio ri mundu akoragwo ari humble. Ndiathire handu ndirathiite mugunda kamugunda ndiathiite kurima na andu acio tutioaine nao. Riu ndirakorwo ni mutumia aroka arambiriria arari muriu neighbor wa hau arambiriria kunjariria na githungu gwiciria ni retired no arari muriu biu. Riu tumaundu-ini tukiaria tumaundu-ini turia turaragia nake ri ni ndirabatarire gucoka ngari-ini andu ndiramitigite etha ndimurutire kanyamu arendaga njoke ndimurehere. Riu ndathie hau ndirakorire neighbors aya angi aria mamuthekagirira. Riu maranjuria ni ndona ni muraria na ng'ania. Riu ni mutumia wi hau uranjaragiria ndi mweru hau ko matiramenyaga ni othe maragereria guthondeka ndugu tumenyane na new neighbors ni andu turakomboria kamugunda. Riu ri mutumia ndiramwira atiri nditukwa ni twaria nake aje ni akwariria githungu ndamwaria ni ajariria githungu ajira we ori ona wi mwega muno tondu ndanakuruma na githungu. Ndamwira ndanginuma na githungu tondu ndimuhiteirie ajira rumaga ona uri. Riu ndiroria atiri mutumia uyu ri arahe uhoro wa mutumia uria niki nie tutioaine nake tuthiaine na mutumia uyu ndanjui anyita hau ugo nyitite murango wa ngari ugo na ndiagwithirie cabi ciakwa ndambiria kurakara iragwire ku ndiracirutaga rungu rwa giti. Ndireuria atiri arahe uhoro wa mutumia uyu ungi niki. Ndiramwira atiriri riu ndiramenya riu haha ri ni mwathani urahe opportunity ya kuhunjia marari na mwari. Ndiramwira atiriri reke ngwire my sister onawe onani tiga nĩ tha cia mwathani ri tungikorwo turi oru kumukira kuko twagirwa ni kumuthekerera na ni ndiagirwa ni kumuthekerera ethina-ini ni undu wa mehia make ona ni tiga ni kuiguirwo ni mwathani ngihana atia koguo ndagika ino ri we ni kunyitana tukunyitana nawe tuhoyagire oriku akorwo wi muhonoku tumuhoyagire nigetha yaranjira hau ni makai Ngai angimuteithia honoke no kwagire. Riu ndiramenya muthenya ungi ndakahe ciene tondu seriously ungiciria uhoro ucio wothe ri kawe ari kiuhete Ngai nigetha akuhe opportunity ya gukoragwo hana urio hana kana tongi twakora bara-ini umuthi ndai umwe tugiuka arugamitie kimurigo matangari makuo indo cia mawiro indo cia agaciga barabara gatagati main road Murang'a akarugama hau uguo ndiwe areka ate ndiwe gwikaga ate na ngari na ndiwe niki ekwendaga ukeuria atiriri mundu uyu ri hau atia ndrona tongikorwo hau ndrona tongikorwo hau tiga nĩ tha cia mwathani ri ndungikorwo rugamite hau uguo uthukite mutwe ukarigwo ni uria ungihota kurugama. Riu wona maundu macio wona mathina maria makoragwo na andu aria angi wona maundu maria makoragwo na andu aria matetikitie wona andu aria angi matoi kiugo kia Ngai iyoragwo ni tha ukamonia uria mangiuka utheri-ini wa kiugo kia Ngai nigetha kiugo kiu gikamatua etikiriku. Uhoro wa mwathani kurekerwo mehia ni mwathani gwatuma metikirike mbere ya mwathani makagia na gikeno. How to be happy ni na njira ya gucokaniririo na mwathani ni undu wa Kristo Jesu na kiugo giake no githomage uguo mutu uria muthe Gabriel amwirire ri ni uhoro wa ma akorwo nduthomaga kiugo kia Ngai please weiguire kieha muno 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 muthenya ucio watuka and you have got no word in you from the scriptures ukeiguira tha ati ndiratura muturiri uyu na njira ya kugeria gwitwara handu ha gutwarwo ni kiugo kia Ngai na njira ya kwionia
handu hakuonio ni kiugo kia Ngai warugama gatagati-ini ka andu ri mere kiugo kia Ngai muonana na mundu ri mukiaria ri geria gwiciria uria ungihota kumuhe utheri wa kiugo kia Ngai tondu kiu no kio kingimuteithia kiu no kio kingimugarura kiu no kio kingihota kumuhe gikeno koguo iyo niyo njira ya gukena na ya gutuma ukorwo ngwataniro we na mundu uria ungi na we na Ngai Ngai witu amurathime amen.